Nga wa Wambui wi kuri uguo studio na uguo waiga twi guku mwena wa Githurai na umuthi ni kuhoreru hanini ukiringithanio na uria kurari muthenya wa ira no o mathao ta maya kurahanaga ukuri no utiganu ni ati toguo rona thaici nduthi ngari ni irakorwo ikihituka muthenya wa ira gutiri ngari ona imwe irakoragwo igitikirio gukorwo ikihituka no thaici uguo korwo no wambe wone twina muhuri wa mbica ugwitwo Gitonga guku ngari ni iretikirio gukorwo igihituka na ndagika nini tu korwo ndagika nini tu uria gwakorwo gugithina mbere ni ati hauma na mbitika hiu muno gatagati ka maabitha a borithi na arurungani aria megukoretwo makihinga barabara haha uguo gutire ngari guhituka kuma haha Githurai guikuruka uguo uthiete mwena wa Thika ona kana kiuma mwena wa Thika ororete mucii munene wa Nairobi na uria wathie na mbere ni ati maabitha a borithi ni moka na ngari nditwe imwe cia ari cia guita ndogo ya guita maithori amona thaici uguo turaria no turaigua magithie na mbere na gutitumurana kuri uguo mwena wa Githurai gia 45 na 44 nona turi aruta wira uyu thaici uguo rungu rwo giteri munene muno makiria kuona maabitha a borithi mecemba teno ni ngari imwe ya iria cigitwo haha uguo kugeria gukorwo igituhe giteri na oro undu umwe na gukigithanira na arurungani aria maragikorwo magigiikia mahiga makienda gutikakorwo na ngari ona imwe ya ukui wa andu kiumbe igukorwo igitukira haha uguo na mecemba muno uria tuona magika ngurani na muthenya wa ira ni ati muthenya wa ira maabitha a borithi matira ngethanagira na uguo muno marambaga kureka hihi makirute makaya mao no muthenya wa umuthi ni tuona matirenda kuona andu marathie maumanite thutha makiria ma andu 10 na ni undu turakiona mwagikorwo muri andu makiria ma 5 uguo ni muretwo mukorio mwathiku na magakimwira muthie umwe kwa umwe gutigagikorwo kwina andu marathie mari gikundi etanjira hihi ya gukigeria gutigirira ati gutire na andu marakithie na mbere na mirurungano eno na undu ngingenda gwamba kuhutiria ni ati muthenya wa ira guku Githurai he ngari iracineirwo hari uguo barabara na ngwiciria hihi ucio ni umwe wa maria macungireirie guku uguo mwena uyu makorwo magigika ati magitigirira ati kwina ugiteri wa gikiro giki kuona gutira giikarikaga guku na ngurani na muthenya wa ira ni ati tatha icio uguo turona ni kindu tha 4 irorete uguo na nuthu muthenya wa ira haha uguo gutirari ona kanyuri gutirari ona nduthi citigirahotire gukorwo igihituka haha uguo no umuthi ni turona uthii ni uragithie agikorwo ukiri na mundu urenda kuma Nairobi athie mwena wa Thika ugiteri ni mugacirithie miene itiganite na ngari ni irathie kuma haha guthie Thika ngari ni irathie tutirona toria kurahanikaga muthenya wa ira ati gutire ngari igiraikorirwo igikihota gukorwo igigithie ni turathie na mbere na kwamba hema kona itiganite barabara eno ya Thika tugithie na mbere tugikiraga mwiroreri wa Inoro TV uria maundu maragikara no nginyagia thaici uguo gutire matatu o yothe irakua kuma riria tukire haha kiroko hatire matatu ona imwe tuonete iragikua ona guku Githurai gutire matatu ona mucii munene wa Nairobi gutire matatu ona barabara itiganite iria ingiraga guku mucii munene wa Nairobi koguo no andu aria mena ngari kiumbe marahota gukorwo magigithie kuma mwena umwe guthie mwena ungi na hihi ngina aria maragithie maguru ni tuguthie na mbere njenga gugikwira uria maundu maragithie makigariuraga reke nyambe ngigucokerie mwaro kuri uguo mwena wa studio sana Garana ni ngatho nyingi muno ni tuko tugi gucaria o ringi tukorwo tukimenya uria kuhana ni mwandiki witu wa mohoro Njenga Wambui mwene ya Githurai kuria aratuonia barabara yo yothe